Wa mwisho biũ nĩwe mũnene witũ kũrĩa bunge nĩ mũnga wa kũrĩa Ndia tũmwĩtaga whip whip. Thank you. Thank you very much Mheshimiwa Garuya na gavana witũ aikari na atũũria itũra rĩa Ngeca makĩria Kabuku mũrĩega manetwo geithania yoga na korwo nĩ mũikarĩte bwana asifiwe. Njĩtagwo mũnga na gwitũ nĩ kũrĩa itũra rĩa Ndia na kũu nĩkuo tumĩte. Mũkonde ati uria turaiguite hihi niguo kana tiguo andu a Ngeca andu a Kabuku manenyo mwathurire Garuya mwana uyu wa mutumia mukiuga matigirwo mari anini rita riri onake ari kimera mamugithie gaveri-ini weika ukimuikiria miaka 8 ri niguo tuthomaga cukuru kuma 1 nginya 8 niguo mundu ekaga kigerio ukahituka kana ukagwa wathi form 1 ukambiriria 1 nginya form 4 ukagutha miaka 4 kigerio gia form 4 wikaga thutha wa miaka igana niki kiratuma Garuya makirwo kigerio na mwaka wa mbere niki kiratuma makirwo na mwaka wa mbere na mokuga heo kahinda aheo kamweke arute wira uria wi wake na githe ti hindi maundu marebanga Garuya heo kamwe na githe tutikana na miaka ingi 3 ina hindi waga kuruta wira tutigage uko haha mutikoiga uria mukwenda ithe itiguo gavana witũ itura riri ta uria Garuya aguthaithite na uria koretwo agikwira mandu ane marenda guthondekerwo bara ithe itiguo na ithuĩ turikanirite na gavana kuria kuoneka kindu gigateithia kuu kungi turoigire maramu maria mothe gavana oronire Ndia ona Ndia ni kwambe kurugame riu guothe twambe turorie maitho guku Ngeca tuthondekere andu a Kabuku munyorotherwo bara hau nega maume Ndia magiukaga githe itiguo ne toe kwena bara ekoretwo ikihurwo Garuya na Garuya ni mutindike muno na ithuĩ turoiga atiriri andu aria macaragia gite kia bunge ni Mheshimiwa Kĩrago Acege na Peter Mwathi nio macaragia ite Garuya macaragia ite cia MCA na aria angi mari na level yao niguo andu aitu Garuya atiganwo nake adiru na andu aria macaragia ite na we nawe mũmbunge ucarie ite na aria mwari na udifendi gite gia no ni mahitia ate PA wa MP ate ni worathi akiugagiriria Garuya akiraga andu moige bwana Gacũmi ne tukwenda gukwira atiriri Garuya athuritwo uria Kĩrago athuritwo na hairwo kamweke ni andu a guku Kabuku ahairwo kamweke ni andu a Ngeca na no nginya Garuya nine miaka yake 5 makoretwo nginya makiohia Garuya utuku na muthenya Garuya gathiaga na heho nginya gwake inukagio ni thigari ati tondra muturire wake wi hatikaini ithuĩ turoiga ciigana ni cieka atia Garuya heho kamweke karia gega mũmbunge arute wira wa o mundu arute raini ira ya twanina miaka 5 tutigagiuka haha tutigakiurania na reke ndimuria andu a guku mũmbunge no Acege ithe wa Acege ndaigure ru aretwo nginya guka wa Acege hindi yake no urare mũmbunge nĩ Mwathi urare mũmbunge hindi yake no urare mũmbunge wa Acege ithe wa Acege haya ithe wa Acege atanaikire hindi yake no urare mũmbunge o aciaria no mari mataneti no maciaritwo ciaigana ni cieka atia kwanzia sasa tunaanza mwamko ona kio kia muko gikiheo kahinda githige gake atia gikarie kada kuria miaka 5 eke atia twambe tuhe mundu gikamweke no gwa kahinda gakarikie wira eke atia macio maingi mwathania murathime na gwito ni Ndia na tutiuragia kuu ne kuo na tuga no tukaino. Thank you. Haya, thank you. Ni uria ngwika andu aitu nie ne mwende wa kanitha na hendi murakiheagwo basari kuria Ngeca na subject yari Garuya na nie ndina kameme tha ici ndina hinya na mwi haha no ni undu wa Ngai uria nie ngoragwo nake ri nie ndigucokeria mundu ona u nie nguga ndimatigire Ngai ona we nyina wa Nasu ni wahoya na ndemano tondu ndina gavana mwana waku ni arugamaga no kindu gia bata wa Nasu twitikire ati ni ndahotire muruguo ari namba 6 na ni MCA tha ici githe tiguoi
Leu watũma andũ aya mahĩtĩrie Ngai, watũma matheke mahoya-inĩ, ũthiĩ ũherere Ngai to wĩ mũtumia wa kanitha. Na niĩ nyendaga kwĩra andũ ũhoro wa ma. Niĩ ndigũcokanĩria na andũ acio. Gavana ira nĩ kũrareketio maratathi, na toguo waigua whip auga kwĩ mũndũ wĩ itĩ-inĩ icio nene ũrenda gĩtĩ kĩa MCA, na arathiĩ akĩnumaga, akĩnjambagia, akaheana kĩwĩra. Ta rĩu thaa ici maihũrĩtie irumi Facebook, no niĩ mũtikona ngĩcokanĩria nao. Githĩ tiguo-ĩ? Niĩ manjinũrire makiuga nĩ ndathamire njikaraga Rwaka, niĩ njikaraga haha mwathurĩire. Na no ngũikara, githĩ tiho ngoragwo niĩ? Na niĩ nĩ ndĩmũtetagĩra, na Ngai nĩoĩ. Niĩ ndikiũĩ kana andũ itonga ici ikĩnyararaga tondũ ndikiumĩte bamĩrĩ ya thĩni. No Ngai thĩ ti wambararagia andũ. Tondũ niĩ ndaciarirwo ndĩ wa single mother, mami agĩtũrere wiki tũrĩ andũ 9 na nĩ twĩrũgamĩtie. Rĩu inyuĩ arĩa tũikaraga ploti tondũ na niĩ njikaraga ploti, mũnyitagĩrĩre. Muona itonga icio igĩtũhũra, nyitagĩrĩrai, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ tũgwĩkĩra na hinya, githĩ tiguo? Rĩu niĩ mũreke ndigacokerie andũ acio, reke niĩ ndĩmatigĩre Ngai. Nĩguo tondũ twacokanĩria nao-rĩ, gũtikũmenyeka mũndũ ũrĩa mũkĩgu na ũrĩa mũũgĩ. Wa mbere gavana ngũcokerie ngatho cia mwanya, tondũ mũndũ eka wega nĩerwo nĩ eka wega. Gavana rĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, tondũ nĩ hĩndĩ twanina mwaka ũmwe, inyuĩ no mũririkane na mũrĩ aira, basarĩ ciaheanagwo ũtukũ, githĩ tiguo? No niĩ basarĩ iria heanĩte harĩa Social Hall, Agesa tũgathiĩ Gĩcũrũ High School, Mahinga tũgathiĩ harĩa YMCA, Tigoni tũgathiĩ Tigoni harĩa ha borithi, Red twaheire ya mũico-rĩ, ceki cianyu-rĩ twĩ nacio, mũtihũrĩrai gavana rũhĩ. Njoke nyanĩrĩre twĩ haha, tondũ niĩ nyendaga gũthiĩ no mwaka ũyũ gavana nĩ erutĩire kũheana basarĩ maita maigana? Maita 5. Na ithe ndikoretwo ngĩmwĩra ũguo rĩrĩa twagĩcemania na inyuĩ maũndũ-inĩ? Ithe mũtikĩnyonaga maũndũ-inĩ manyu? Rĩu ndĩrakiugire atĩrĩ na mũthikĩrĩrie na njokerere haha, ũke harĩa wabici ũrehe birth certificate ya mwana, ũrehe fee structure ya mwana, ũrehe report form ya mwana, okorwo form 2 gũthiĩ na igũrũ, na okorwo form 1 ũrehe copy ya admission, na ũrehe photocopy ya mũciari. Nĩgetha warehe, tondũ tũraheana maita 5, tũrĩ kũheaga namba, na ithe mũtihetwo namba haha. Tebunya nĩ arĩa mena namba. Wĩ ũtarĩ na namba, ũke kuma rũciũ, ũke harĩa wabici. Niĩ ndiendaga ciaca cia hũhi, na nĩgetha Ngesa tũthiĩ na mbere, rĩu no mũhaka mũreke twĩtĩkĩre tũige ciaca cia hũhi kando. Sindio? Ithe mũtiramenya mwatũire mũnduĩte MC wanyu. Ona nĩ ti atĩ ndingĩhota gũchongoana, no twachongoana nĩ ũgũteithĩka. Koguo njokerere haha na mũthiki kamenya nĩ mwaheo face ya mbere, tũgakururĩra ũcio ũngĩ namba 800 kinya ũguo, kinya namba mũndũ wothe atĩa aheo. Koguo waigua mũndũ akiuga ndahetwo basarĩ rita rĩrĩ mwaka ũyũ, tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria wega kũnyita raini, ũmenye nĩ ũtũrĩka wake, githĩ tiguo-ĩ? Gavana ngũcokerie ngatho cia mwanya, tondũ niĩ mwaka ũcio ũmwe tu njikarĩte gũkũ, nĩ ndirikanaga nĩ twarehire njui kũrĩa Ngesa na tũgĩtwara kũrĩa Tigoni. Ona ũmũthĩ gavana nĩima oke na njui ingĩ cia andũ 400, no tondũ tuma na maũndũ maingĩ na kũndũ kũingĩ tũgũthiaga, twabangana na gavana nĩ ekũmwĩra rĩrĩa ekũrehe njui icio. Ithe hau ti hega? Nĩgetha arĩa matonire njui-rĩ, na tondũ nĩ wega tũkeranaga marĩ, ta rekei gavana nĩ andũ arĩa mena njui, rekei gavana nĩ andũ arĩa mena njui, tigai gwĩtigĩra. Gavana nona andũ acio mena njui, ingĩ ona nĩ irarekia,
ingiona nĩ nene na nĩ thengio mũno gavana. Gavana witũ nĩ atũthondekeire kĩrathi kĩa ECDE na ti kĩrathi tu, kĩretwo ECDE Center. Kĩrathi kĩu kĩna PP1, kĩna hau gatagatĩ kĩna wabici, na harĩa mũico kĩna kĩrathi gĩa PP2. Gavana ngĩmenya niĩ ndikwĩyenda tondũ ndathurirwo nĩ andũ aya, ndahetwo kura nyingĩ mũno Ngeca ona Kabuku, ũndũ gũtarĩ gwekĩka na ma-MCA marĩa mangĩ mothe manakorwo kuo, tondũ mwakĩaga andũ a Ngeca, niĩ ngoka namba 2 ngakua cia Kabuku na Tigoni na kwa Manjiri, no rita rĩrĩ andũ a Ngeca na Kabuku mũrinipatia kura pamoja, na nĩkĩo niĩ ndĩramũtĩire. Koguo kũrĩa gwitũ Mahinga mwathurĩte MCA wa kũu wa mbere kuma kũu, wa andũ acio marangia makiuga nĩ marenda itĩ, ndakire ECDE. Ũrĩa mũrathurire wa Gĩtangũ ndakire, Ngaruiya wa Kabuku aramwakĩra. Iko hapo gavana nĩ kwĩraga rangi na gwĩkĩrwo tairo nĩ tũgũka kũhingũra officially. Njoke ndĩmwĩre andũ aitũ a Ngeca Tigoni, tondũ nĩ wega tũkerana ũhoro wa ma, na nĩkĩo mũrona gavana akiugĩrĩrio tondũ nĩ araruta wĩra. ECDE citũ na ciana cianyu mũthi mũciũrie, tondũ gũkũ Ngeca twĩna ECDE 9. Mwana rũcinĩ arĩaga itumbĩ rĩhiũ rĩa mboiro. Nĩ marĩaga kana matirĩaga? Mwana ũcio kaheo cũrũ. Na wiki ĩno ĩngĩ ĩrambĩrĩria, gavana nĩ araugire mwana wothe nĩ arĩagwo bagiti ya iria. Koguo angĩkorwo kana gaku atinyuaga iria-rĩ, mũgabangana nako gakera, daddy iyo maziwa weka kwa bag, mũgebanga na cai. Koguo hau gavana no gũkorwo ateithĩtie mĩciĩ, iria rĩaku no rĩrĩrugaga cai. Gavana nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho. Haha hena marũa nyitĩte, gavana andũ aya nĩ mokaga gwakwa wabici na nĩ tũkĩgĩaga gĩathĩ nao. Mũtumia ũyũ nĩ okire gwakwa wabici, ũyũ ũnyitĩte haha maratathi maya, na thibitarĩ ya Tigoni aremereirwo nĩ ũndũ wa biru ya 13,500. Nĩ ndatwarĩire gavana kesi ĩno na ndoka na maratathi maya, na gavana anjĩra Ngaruiya rũciũ mũtumia ũcio nĩ akaima thibitarĩ. Koguo gavana tũgũcokerie ngatho, na to ũguo tu, mwaka ũcio ũrathirire gavana nĩ ũndutĩire andũ 6 na ndikwenda kwanĩrĩra ona ndikwaria na microphone ndikaiguo nĩ mũkuu. Gavana nĩ ũndutĩire andũ 6 Tigoni thibitarĩ. Ũmwe arĩ na biru ya 100,000 gavana agĩcikanja, ũngĩ arĩ na ya 80 gavana agĩkanja, ũngĩ arĩ na ya 77 gavana agĩkanja. Ũguo gavana nĩ ũndeithĩtie. Koguo niĩ ta MCA wa itũra rĩrĩ nĩ ngwenda gũgũcokeria ngatho. Gavana haha hena njamba iria tafadhali aya takuhĩrĩriai hanini njamba ciakwa. Gavana andũ aya marĩ 6 woi na mandĩkĩtwo hĩndĩ ya Kabogo, marutĩte wĩra gũkũ magũtetagĩra ũtukũ na mũthenya. Gavana andũ aya matuire marĩtie ndeto ciaku njega. Gavana andũ aya nĩ ndakũhoya tafadhali ta dadi woi macokerie wĩra wao, tondũ andũ aya gavana mena ciana nini, mena atumia mamarorete igũrũ, makoragwo marĩ 6, na hena njeci gũkũ gavana andũ 6, ona ũngĩnjoera andũ 6 mamũnene. Aya-rĩ, aya nĩ marĩ na pay slip, koguo aya no kũmacokeria wĩra ũmariniwĩre contract. Nayo njeci ĩno ya andũ 10 gavana-rĩ, ũnjoere andũ erĩ Kabuku, ũnjoere andũ erĩ Thing'atĩ, ũnjoere andũ erĩ Tigoni, ũnjoere andũ erĩ kwa Manjiri, ũnjoere andũ erĩ Ngeca, na ũnjoere andũ erĩ Red Hill, nĩgetha ngorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, wodi yakwa andũ sub county 6-rĩ, kwĩ andũ me thirikari-inĩ, githĩ itiguo? Nĩ mũkwenda andũ aya macokio wĩra? Nĩ twatĩkanĩria andũ aya macokio wĩra? Ona Nduta ũyũ wĩkwĩya, Nduta ũyũ ona aca Nduta ũyũ wa Ngeca, tũmwĩtaga Nduta wa Ngeca ekũ? Nduta ũyũ nĩ mũkwenda Nduta acokerio wĩra? Ũyũ acokerio wĩra? Gavana nĩ ndagũthaitha tafadhali, wodi ĩno itũ ya Ngeca